Epicenter. Na tumejaribu sana kushirikiana na serikali na kwenda kuwauliza watupe tathmini kamili na tueleze wananchi hii imetoka wapi, lakini mpaka sasa hatukupata ushirikiano nao, na hii ripoti tumepeleka kwa serikali na tumepeleka kwa county, lakini kwa bahati mbaya serikali haikujibu wala county haikujibu, na pia hawakuhudhuria, na tumewalika hapa leo ili wapate kuja kuzungumza nao, kuwaeleza watu wa Old Town kitu gani kinajiri, na hii bado haijatokea kabisa. So kwa hivyo it is important that the government and the county government cooperate with members of the public and tell them exactly what is going on. This is utterly important because they have a lot of information, but they keep it for themselves. And this is wrong. People speculate. On the lack of information, people will always speculate. And they have the right so to do it because they are not getting proper information from the government. And we don't understand the reasons why they keep all this information for themselves. But we are almost certain hii lockdown ya Old Town ilikuwa ni uonevu, na to challenge county government and central government waje very clear, watuambie the reason behind the lockdown imetokamana na ABCD. Maanake mpaka sasa wanazungumza tu, wanasema hapa ilikuwa hivi, na watu wote wanasema no, it is not true. Ushafahamu? So hili ni jukumu la serikali sasa kuja na kutuambia ule ukweli, na ikiwa wao wanataka watu washirikiane, basi ushirikiano uanze na serikali wenyewe, na serikali isiwafanye watu wote na watoto wadogo kusimama kila mara kulaumu wananchi, kulaumu wananchi, kulaumu wananchi. Wao information wako nazo umeziweka kwenye kifua.